Ni watho uria uthiete na mbere gututhura nderetio muthenya kuma riria wahitukirio ni mbunge ya kibũrũri umuthi utigite bengi nyingi ikunderetio umithio ria ciamukagira guku nakuo mukenya wa kirathi gia thĩ agithie na mbere na kwaga ngombo. If the market was liberalized, in which case the funding will be available at some subsidized rate to the market. And as you know, when the law passed, the rate that we had proposed as a subsidized rate actually became the law. Kuringana na muikariri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Habi Lolaka, rũhonge rwa andũ kĩũmbe no rũgũthiĩ na mbere kwaga ngombo umuthi makĩria ya honge 20 cia bengi ikĩhingwo gũkũ na kwarutia wĩra 1,400 makĩrũgamio wĩra. What you are beginning to see are some of those pointers that were indicated as the shortcomings of the law as it was proposed then. This is what is beginning to start unfolding. Kugina kuo kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgĩe rũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ PIC nĩ orotete rũgamĩrĩri wa kaunti ĩkĩendekithia ũhũthĩri mũkinyanĩru wa kĩgĩna. Control of budget, you'll tell us. How is it that we are giving out LSOs, we are giving out contracts when the money is not there? And chairs of public accounts committees from counties, you'll need to tell us. How is it that your governors are getting money to pay suppliers and that money does not end up paying suppliers? Ningĩ kaunti nĩ ciũrĩtio gũtigĩrĩra mbeca ciothe iria irarengwo aruti a wĩra nĩ ciakinyĩra kaunti ciao makĩria kĩgĩna kĩa NHIF na NSSF. Na mũthia rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nĩ rwanĩrĩire itanya rĩa kuoya magoti ma mũigana wa ciringi bilioni 200 harĩ mĩaka 5 yũkĩte kuma kũrĩ wendia wa njohi ndũrũ. Ũũ nĩ kũringana na watho wa igoti rĩa njohi ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2013 na itanya rĩa kũnyihia ũnyui wa njohi ici gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ naruo rũhonge rũrũ rũkĩongerera mũigana wa igoti rĩrĩa rũrogotaga. When you go to the market, it is either they don't have stamps or in some cases they have stamps that are not legitimate, and this enables everybody in the market to help in the elimination of these products. Handũ-inĩ ha mĩtha wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rakwa nĩ Bataru wa Mwangi.